na mwili. Kiasi tu kidogo. Aterere, yo te estoy con itera caída ni.
aterere Kemonye nara maroragire makenare thirikari ina omoko-ini mao na nä tå raiga tarĩki 30 tondũ nĩguo karĩgo maigoti-inĩ Kemonye makarũgama igoti-inĩ tarĩki 30 no tũhoe aikari a gũkũ tũgathiĩ igoti-inĩ rĩu twĩtĩkĩrie mwana wa nĩ athiĩ ahurũke na gĩtĩo twambĩrĩrie kuoya makinya marĩa magĩrĩire no tũtigeke ũrimũ wa kũnyitĩra Ngai itemi andũ aingĩ nĩ tũrathikanĩrĩria nĩ harĩ mwaria ũngĩ ũgũka kwaria thirikari ĩratũhũra Bitare kumare hoy moke na thigari nyingi ithatũ ndakwĩra atĩrĩrĩ media iroka ciothe gũkũ tũkĩrĩkia mathiko tũkĩte gũkũ tũmenye nyũmba rĩna bata kana gũkĩra mwana kana na bata tĩtĩkĩria ijario hanini twamba itũhorere hanini twamba twĩke atĩ turenda heana rũgano rũrĩa rwekĩkire nĩgetha mwana akorwo nĩ ekũragwo nĩ ũhoro wa ma twario hanini tũthike kana tũcoke haha nĩguo ũkwambia na marĩtwa twĩre gũkũ nĩ kũ na nĩkĩ gwathire marĩtwa makwa njĩtagwo Bethi wa Ngũi Njuse gũkũ gwĩtagwo Gathigiriri Wandi itũra rĩtagwo rĩa Mahiga-inĩ kwĩ mũthenya wa tarĩki 26 rĩ kwĩ mũirĩtu wĩtagwo Purity Makena Mũgo na nĩ arĩ mũthuri wake etagwo Wawerũ nake rĩ nĩ makoragwo na mũndũ ũngĩ etagwo Kĩmonye ũguo rĩ nĩ okirie agĩtamũka magĩthi nake nyũmba ngucanio ya kwĩrana atĩrĩrĩ we Wawerũ nĩ ũmbĩtwo nĩ Kĩmonye wĩ mũtumia nake mwana rĩ mũrũme akĩmwĩra nĩgetha wĩtĩkie ndiũmbĩtwo reke ngĩre Kĩmonye akinya hingire mũrango akiuga korwo nĩ ũĩ ndĩmũkaĩ ũgwĩka atĩa hau nĩho mambĩrĩirie ngucanio na mũrũme akĩoya cuma akĩringa mũka aringa mũka Kĩmonye nake akĩoya kahiũ agĩtheca mwana kahiũ atheca kahiũ kũigua rũgano rũngĩ njigua nĩ anyuire thakame itoĩ kana nĩguo kana tiguo nĩ anyuire thakame moraga mwana rĩ mamwĩkĩrire ngonia makĩmũtwara kũndũ na gũkũ gwĩtagwo Thiva Wandi magĩcoka magĩtiga mamwandĩka namba ya mwarĩ wa nyina rũhĩ-inĩ nĩgetha ahũrĩrwo thimũ ndakae gwethwa ũguo thigari ciakinyire kũrĩa mũthenya wa Friday gwĩ tarĩki 27 na makĩoya mwĩrĩ kana gagĩtwarwo Kĩrũgũya gatwarwo Kĩrũgũya rĩ
kairetu kaoneko kahurirwo thimu gakwirwo kwina body twarogota thimba mwike wega mukaroka kirugo ya rucio muke muone body kane yanyu maroka kiroko magikora ni mwari wa nyina ogwo ithu twina ruo ni atiriri mundurume oni hakwa ni ndimoi no uma ni atiriri tiri ya mbere tiri ya keri na tiri ya kathatu nitwanyitanira ona ni arega kugutha kana ga gwitu ngucu o ringi na bikibiki na agakoraga agikariha mbeca na akira nyina tiga kurira ino ararigite tondu yari disabled akarigane ona gikionje ni kia mwene na gutire mundu eritwo ye muoyo ni uri mwene urutanaga muoyo ogwo andu aya wamona haha muthenya wa umuthi mena ruo ruingi muno na thirikari ironeka ni ra support Kimonye gukira kihoto kia mwana uyu mauma goko na matohora muno na tia gasi mauma thigari athatu na thaici maroga mathi kugira thigari inge macige goko nitumetereire horerai kwenda gikeno ri kwenda gikeno mwana kiocio na Kimonye meko riu ni manyite me borithi ni matwarirwo ni maroga manyitirwo atia mwanake ni wokiri akineana akiuga ni aroragire muka na akiuga ndamuragire wiki mari na Kimonye akiona mobu eno ritu agitwara we moko-ini ma borithi riu mekou na makarugama igoti-ini tariki 13 niguo makarugama na riu mathiko niki kiragiria mathiko muthe mahanike mathiko twagire guthikana ni riri twathikiriria tukona mwana kihoto kia mwana uyu ni kiraga tondu wathikiriria nginya nyina ri twathikiria tukona atiriri kihoto kia makena no kiage tondu kuroneka Kimonye tena hinya wa mbeca neno ritu tugakiuria atiriri mundu utari hinya ri katari kihoto ndari kihoto riu tukugite muthe tutiguthikana kihoto kia mwana uyu kioneke riu guku turi nikuo mwiri wagirwo guthikwo aca ubatie guthikwo ngucu na riu kuma haru mubangite atia riu tukuoya mwiri tuthi tuthikane tucoke o haha tugambe thirikari cio itugitira haha tugucoka haha tuke tugirwo haha ni thirikari akorwo mundu oragagwo ni kwaria mai na akorwo mundu anyitagwo ni kwaria raiti ri nitukwenda kumenya kana muingi nduri kihoto wenda kuga atia nituraigua ruo muno ni makena kugira gwa sister yake akiria akahiko ni Kimonye na murume tugacoka tukaigua ni oragiro na mwana ucio ni akita oru muno haya atiriri andu a mahiga-ini nie ngorogo mwana siasa githe mutiui na media ti njoku ni iguka munene wa bururi mahali uko we mkubwa wa inchi tunakuomba tafadhali watoto wetu wanauao kama umbwa juu wanatumiwa nyuma na wazazi wako na uchungu. Kwa hivyo sisi tunakuomba serikali wanafaa wasimamia mwananchi, ndio wanawapiga na tia ngasi. Kwa hivyo sisi tunasema tumeenda kupeleka mwili mahali unapelekwa. Sisi tukimalizana na masisi tunarudi Mahiga-ini hadi justice ya mtoto ionekane. Mwili liko umeletwa hapa kufanya nini? Tulikuwa tunataka kutafuta justice ya huyu mtoto juu mama yao alisema watoto wetu wanatumiwa nyuma juu ya njaa. Kwa hivyo ndio sasa wanatumiwa pande ya nyuma juu wako na njaa. Ndio sasa tulikuwa tunakuja hapa tuone kama watoto wako na njaa ama hii kijana yake ndiye alienda kwa divorce pa. Hiyo ndio haki yenye tuko nayo. Sasa wachungaji wako huko ama nani anafanya mazishi? Sasa kuko na mtu anaitwa catechist. Ndio sasa tulipatiwa na father akuja sasa asike hii mwili. Ndio sasa sisi tunaomba. Si lazima mwili urudi mchanga. Tupeleke mtoto mahali anapelekwa. Juu sasa Makena amelala hawezi jitetea. Si ndiye mtetezi wa Makena. Kama mob justice, si ndiye mtetezi wa Makena. Sisi ndiye mtetezi wa Makena. Na ndio sasa tuko hapa. Na kama serikali inapiga mtu juu ya kuongea ukweli, wakuja watuue sisi sote. Na tunaona sasa ni saa 8 mwili ilitolewa saa ngapi? Ndio sasa hii tunataka kubeba. Mwili iko imetolewa saa ngapi? Ilitolewa saa 4:30. Sawa, tuende tukazikane na tuguthio guo tumone mathiko. Tumone mathiko mothe na tucoke. Kama tutokareria ngucui.
Tumamata tukue mwili. Dawa leo bila leo kwa moyo. Hebu nimwambie kidogo hii mwili mnajua imekaa ndani ya mochari siku 11. Kwa hivyo dawa tulikuwa tumewekewa tayari ilikuwa inaisha saa 8. Kwa hivyo ikifika saa 8 hii mwili itaanza sasa kutoa harufu mbaya. Twende tuweke mwili hii ingine sasa tungangana naye. Si ndio? Ni ukweli. Hiyo sasa twendeni. Sawa. Turauga ati twekaria mahiga-ini. Bori. Tumamata tukitukareria mbere. Ayai mwiri. Murarika tuthie tukonie mathiko aria wothe megũkorwo makihanika maria megũkorwo magithie na mbere na tũkiwa tũgĩcoka no tũgũcoka nginya haha na maũndũ mothe tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia ũrĩa wothe kũrathiĩ. Tũtirĩkĩtie wĩra nĩkĩ. Andita mĩrigo yake. Mwerero wa Kikuyu Star TV twi guku mwena wa Mwea guku ni mahiga-ini na utore urakiona uyu ni mwiri wa mwiritu uria agikorwo agikiuragwo na aikaria guku makiri na mutuko ya maingi muno na marakara maingi muno mwiri uma ugithikwo mathaa ma rucini no aikaria guku magikiuga ati no nginya makirehe mwiri ngina kuri uria wa muragire ni kuona ati kuma riria mwiritu agikorwo akiuragwo uria wa muragire matikiri magikorwo magikiona kihoto na magikiugite ati to mwiritu uyu akiuragitwo ni iritu aingi muno magikoretwo makiuragitwo kana ni akiuragite andu aingi muno no kihoto gitikiri giagikorwo gigikinyanira koguo ndiragigutwara uguo tugithie tugikione mwiri ugithikwo nigukiona ni anake magikuite ithanduku ngurikani uri ngigoku ni mwena wa Mwea kundu kuikaini ta mahiga-ini na no kuo turagithia na mbere guikorwo tugikumenyithia uria maundu makihana koguo mwiroreri ucio ni mwiri wa mwiritu uria aragikorwo agikiuragwo na niguo twagitwara ugikorwo ugithikwo.
Yes, koguo mwiroreri wa Kikuyu Star TV otore uragikorwo gikiona mwiri ni wakirikia gwikorwo gikirwo ngari-ini na riu tugikirorete haria ugwikorwo ukihurukio kuririkania ati mwiroreri twi guku mwena wa Mwea guku ni mahiga-ini kuria mwiritu agikorwo agikiuragwo. Ninjitagwo Martin Kenyua. Niguo. Yes. Ninjitagwo Martin Kenyua kuma gicagi kia Matandara Kirinyaga Mwea. Undu ikikite gicagi kia mahiga-ini tondu kuaniriria na Matandara nikindurite nene njui gukwirwa kwiruo nene ndietwo ni aciari ngatigwo ngia ni my sister omwe na ngurite ndi mwana wa ndigwa na ni njui ruo ria ndaiguire after gutigwo ni aciari. Koguo undu uyu ni undurite muno na ni uhutitie mwiki wa giko giki onake ndagirwo arekererwe agirwo nake tondu mandiko mauga wanina na ruiyo kaninwo na ruo onake agirwo kaninwo na ruo. Na mwiki giko giki ni umwe etagwo David Kimonye Mahiga-ini village. Nende murandia tugure. Koguo David Kimonye onakwa wi njera onakwa ku njera kwina TV ni ureona misi kuogopi ni ndikunika ngoma na murengeti ni nduragwa ni mwiki giko kiuru tondu muvoi Ngai na nugamana umana kivoto. Koguo giko kiu wikite uti vandu urathio nawe watwikire ona munyi ni oragirwo gicagi kia mahiga-ini na no agwetanio na gikuo kia munyi na ni twacakaire mo ni undu wa munyi tondu ari mwanake wa kanitha mundu aruta wira wa connecting macini cia kanitha ni mundu ahutirie andu aingi na kiugo kiria kiaririo ni ahunjia kana ni ndungata cia Ngai nikio giki kirakinyanire Ngai arakwanika tondu ni kwarirwo rekire giko kiu tondu tutiana twacira no mwiki wa giko kiu akeonania na mwaka undu kathire na mwaka ndunathira ni umenyekete David Kimonye. Koguo gutiri handu urathie wende kana urege nima neguo hapo we na kuratuika arare wa huru mwe acio eri ene kurana na wana he undu ungi ngutigireire na ti kuigira kana gucambia wana andu ame haha ingi ni moyo uria guthiaga guti sondomu yaninirwo ni undu wa anake kuikia anake kana arume kuikia arume arengi mundume agirwo ni guikia mutumia nake ni kuikio ni mundu. Koguo tiagiriire maundu mangi makorwo magikika na David Kimonye ni akoretwe agithia arume na thutha undu ucio ti mwitikirie thiini wa gatiba. Koguo ni ekaga ciiko njuru ciiko ina magigi na ucio ni Illuminati. Koguo nake agirwo aninwe oria aninite arengi. Thank you very much. Hena mundu ungi ukwaria no ajie na maritwa. Yes. Ha maritwa makwa toria ngugite ringi njitagwo Mbethi wa Ngui kuma itura ritagwo ria Ngucue na Ngucue wa ndietagwo ya Murinduko. Nie ndarugama haha ringi ni ngwaritie ringi ni undu wa ruo ruria twina ruo rwa kana gaka ni uraigwa murume maraguranaga arume kwa arume na te kanake murume atarari na muka uguo ni waganu we iguru muno na kungituika ciana citu iria ihuthagirwo muthemba ta ucio ri no tuigue ruo tondu nika tugukininirwo ciana ni undu wa maundu maria matari na njira na hena undu nguriganirwo ni kuga muthenya uria marugamire igoti-ini muthenya wa Friday ri muthigari ni ahoire ihinda ongererwo ihinda ria gwika uthuthuria akihoa ihinda ria thiku 21 nake Kimonye oire njara iguru akiuga 21 ni thiku nyingi muno igituika ni cia reducwa nginya thuku 14 iria Kimonye akarugama igoti-ini tariki 13 ngenda kuria atiriri kimara marika kihinya wa kwaria igoti-ini kingikorwo ni kiroragana ri kingihota atia kuheona basi igoti-ini no ria wina kesi ni aranyihirio mithenya na ngwiciria time yake onete ri njaga ya thuku 21 hau tukamba kugia nganja tukona atiriri tungiaga kwiyanirira na nikio twetire media muthi korwo ni guka guku gwitu ri ni tugutura na thina tondu tariu umuthi ri wa Kimonye kwina mbeca ni mekuhotete kugira thigari makahota kunyita area assistant chief othe magathi ku dibenda kwao na muthenya ora mwana oragirwe ri korwo niguo mekire makihiuka na ihenya matengere ri ngwiciria kiundu giki gitingicokera guku gwitu turi guku gwitu Ngucue ri ni aguthire kana kangi na bikibiki na kana gagikua kana kari na gathina ka muthemba wa disabled ona korwo mwana uria hana ni mwega kwi nyina tondu ni aciarito
kirugano kiu nakio gioka gikihumbirwa tondu etuage na hinya wa mbeca no riu nguona atiriri ni kuri ihinda rikinyaga ria ngoma rigakinya muico Ngai akerugamia ri ni ihinda ria kimonye ria kuneanwa atuike ni kuneanwa na no twire Ngai witu atiriri ndakareke ringi muciari ungi ukarira kana kagerera ruo roro wagerero ni mbare ya gathenge ni undu wa mwana kuragwa ni twahoya uragani wa ciana ukinye muico na to ucio rakuite ne katutari na uma andu angi ritari ni twathika andu angi mena ikuo ciena kiriga tondu ngithikia kwina ngererwa arakuire ni nyama utoi kana no ndevo ici cia mundu uyu kwina ngi nake tugathika guku gwitu rucio nake turarutire kanaro atemangito ndungihota kumenya rugano kana ruru uguo no tuhoya atiriri Ngai witu aturirikane njuragano ici iguko cia kuragano ai ikinye muico na ni twacokia ngatho muno ni undu wa gutwite kambu ni tugwitite mundu wa Inoro TV na ndiramenya ara maima mahiga-ini murithia kiri ati arega kuoyo mohoro ni kurorire ora riu ni twacokia ngatho tondu mwoka gutumurikira na Ngai wa moyo aromuririkana na nikio ndiraria ringi na ngaria na ruo na ngahuthira na githweri munene witu wa bururi atuigue Rais wetu si tunakuomba Baba, tunakusihi, si tulikuchagua na upendo mwingi sana na si ndio tulikuwa na share nyingi kati kwa hii serikali. Sasa hatuna mambo ya kusema ati former deputy president wetu alienda. Hii ni kitu sasa tunaomba dadi tuangalilie hii kitu ikome na ikome kabisa. Juu sisi ndio si tunazaa dadi, tunasikia watoto kweli wanafanya mambo mingi mbaya, lakini hapa tunakuomba, huyu ni mtoto wa miaka 16, hata ilikuwa sasa ni kama mambo ilikuwa mbaya juu huyu mtoto hangekuwa ameolewa, lakini juu ya masida yenye ilikuwa kwao ndio sasa ilikuwa inasindi huyu mtoto aende akaolewe. Kwa hivyo si tunaomba serikali yetu yenye tumependa na upendo mwingi sana, si tunaomba hii kitu tuangaliliwe. Mbunge wetu wa Mwea, mama, tunajua unatupenda kabisa na unatupenda kabisa. Hii ni kitu kama uelewi, hii ni kitu inaendelea kati kwa hii eneo lako la bunge. Tungeomba kama ni mkutano ifanywe hii kitu kama serikali yote tuwe tunakuba Tudhukuma kanambia sito cia moko maitu kwani hatuna nguvu. Ni kweli hapo. Mwanaume atulie ati dem. Huyo dem nilikuwa namtaka. Ni kweli hapo. Na demu yangu. Hapo. Kwani mapangale. Huyo dem ndiye nilikuwa nataka nizalie mkoro yangu. Alafu amengenya. Alafu ndi kuniambia nini? Acha nimwambie nona ndo mama thigaine kana mama giine otigande mwire uma mundu twa guciariro guku eni yena ngiciarwo ndiana mukora ni gukokire arafu aturagire mwana witu ate mundu ndiracire tianjiarire mukuru unathani mimi kingio kwa mfuko hivi mimi sikundanganya mimi nimebeba 1.4 million ona no sene umatina amwata kani kutore ekerea tha utano nikutore alafu niambie huyu ati demu amengenya njia nyang'oreka meno ati magego make mathikurio ni muthwa. No imagine go sister angiwe no imagine uguo alafu njire atiriri ati sister ni akua na temwei temu maraya ni mundu arethaga family aciare muciari wake na ithe arafu ni akua tanjira ni ndoi arafu tigande mwire uma ona mwe ma sister maitu mutigakenere utonga ni umaraya nona ona aciari maitu tamakorire guko na maturerire na thina hata kasi kusoma usikimbilie utanjiri ni Mungu anapeananga lakini sio binadamu. Nona binadamu anakumpia usietu utangenya mpando na hiyo nyama ni ya nini ndo kanjalidia rengi onaenda turonga na ngwingire ndo kanjalidia rengi ona pia kitunganga tena sasa rore ugu niko kihana na ni mathiko-ini ma purity na maundu makihana uguo. Thank you very much. Hapa sahi unataka ona hapa mapangale ati mnaposti picha ya Ruto na vijana wanangenya, si vijana wa Embu wamengenya wote. Mimi sina mbali, sina title deed, lakini mstakati mama demu wetu wangenya mtendele sikianji aliramu ya
tugate Rugame hau mwiso. Rugame hau mwiso. Ndio niangalia hata yangu. Akona ira rekodi. Yes, muroni no turagithie na mbere na ni guku mwena wa Kirinyaga guku ni Kimbimbi na tukiri na family ya kairitu kau gagikoru gakiuragwo na niyo turenda tuigue kuma mwena wao ni atia gwathire matutaririe ka history kau gothe na ndio tukwambiriria nao na kwa mbere nene no twatire baba wao yabe tutaririe tago Edward Mugo ucio aroragirwo etagwo Purity Makena na ni muiritu wakwa arari na miaka igana 16 na tore miaka 16 na arari muhiku kote ko bikani riri ni tuenda tutwariri twa no ndugu tutaririe ka history gake uguo meki gwathire na uria mambanirie na mwana ndu ndingi bota gutariria tondu riri me ndugu ugu marari ndugu ni ndiramenya matwarana kuu uria marekana kana kuu uria ne gutariria ni atia gwathire riu kwambiriria na maritwa makwa ni John Muriuki ni nithe mukuru wa mwana ucio mwana kesio kenjuge ni aroka guku na thutha wa guka ukamakora mena kairitu marugamite barabara no o uria andu marugamaga tuteciragia ugu no guguthie no ku muthenya wa mweri 27 nini ndahurirwo thimu ngikora thimu yakwa ni horu no hwaini ithaa ria thaa imwe tondu kuria ndatindite wira ndatigite thimu nyumba maisani ni okire noka ngigueta nyina akira nyina athie gwa Suwe moke na ithe wa Makena no nyina agisuba hanini mwanake wakwa akithi gwa Suwe na magioka na ithe wa Makena makigero ite haunja ngemera mutigo ikaranja na tondu turero tikwega ingirai nyumba maingira nyumba niho matwirire mwanake atwirire erwo ati kwina mwiri woirwo okuria thiba na watwaro kia Masiri kwau ni turendeka tuthikirugwea tukone mwiri ucio kana ni wa mwiritu witu na ningira mwanake wakwa thimu we kuhurire tahe namba yo ngiheo namba ya thimu ngihura iyo irwo ni muthigari wa kuria kia Masiri muthigari akinjira uria wothe guthire meteiro mwiri uteretwo kuria thiba na mautwara o Kirugwea kogu Saturday ndoke Kirugwea mweri 28 nigetha thi nyone kana mwiri ucio ni wa mwana witu nindetire my wife na tugithie Kirugwea tugithie na ithe wa mwana na andu mangi na nyina wa mwana nake tukimuhuria thimu akiuma Miru tugioka tugithie Kirugwea na tugikora mwiri niguo no mwiri ucio wathukangitio atio nawe kuwona ukaringwo ni tha namba marutire ku ya cia kumuhurira namba iria moire oragani mandikite rubeini rwa mwana namba ya mwari wa nyina kwa namba mwari wa nyina hurirwo thimu ria thigari cia igire ucio ni mwana araria makimwira tuhe namba ya ithe waku kwa maheani na mwiritu aheani namba ya maisani kwa maisani ni wokire hwaini agitobe report kwa ni twarokire kia Masiri tukithi tugikora tukiroka Kirugwea tukiona mwiri tuona niguo tukiro tuthike ya Masiri tugithi tukiandikithia statement na tugiconfirm mwiri ni witu tukiro riu mwiri no nginya wiko postmortem turoka turangangana na tondu ithe ndarari wa gikundi na tutire na mbeca turageria kungangana na arata maundu macio mothe turarikia nginya hau na tukinyite no kungangana na arata kugakinya hau kwau no turie thirikari iteithiririe kinyane na maundu maya nginya tige ni makinya mwisho ni tondu tari nginya thabari icio urona ciothe turathie tutirona mbeca cia guthie nacio tari Jumatatu ni turendeka tuthie Kirugwea igotini na tutire mbia ni turarigwo tugathie atia
kwa no twende thirikari ituteithiririe na tondu oragani orindi ni anyite no twende thirikari irute wira uria wi wayo na nigetha gutikanoneke undu tocio ringi na nĩ njũĩ andũ meha nĩ megũkorwo makĩnyitĩrĩra family baba nĩ ekũheana namba yake no andũ acio moraganire manyitirwo atĩa kana mamenyekire atĩa andu acio moraganire kau kamwe kau kari kamurata ka muiritu nikonekire yani thutha wa kuruta wira ucio ni kaumire baka kithio mbere na bikibiki gakithi gwa kasini yako na gakira kasini yako uria guthire gakira kasini yake kalenda yani arenda ebithe na kou niketha tondu okaguku ni ekuragwo na yo kasini yake kimwira guku gwakwa gutigwikara muragani kwa gune umire kou na bikibiki agiuka guku oka niyo taithe wa mwana nindahurire thimo kou gicagi kiu na tondu mwanake wakwa nionire ka mwana kau ithare thaa 11 kena bikibiki gacokete ya gicagi na ninge bure imsanji wa kou gicagi kiu thimo ngimwira uria wothe guthire na ka mwana kau thigari iranjira wona koneka kanyitwe ngai ni ateithie gakinyitwa utukwa ucio na gagitwaro wa nguru thutha wa gutwaro wa nguru thigari ciake amacirire ciaigure ni kanyitwo ni ciabotire guka nginya kou na igikoya na igithie nako koguo ugo niguo mwana ke anyitirwo no ucio nge ndingikwira anyitirwo atia tondu ni ndathie ke amaciri muthenya wa mbere ndiamonire no be muthenya ndathire kou ke amaciri ndwarite muiritu ungi nake akandike statement koguo mwikoirwo wa keri ndamukorire kou na baria ndoneire mwikoirwo wa keri ni muthenya wa mbere ria mugwatwikire twandikithia sira statement Saturday Monday ni marokagio igoti-ini koguo Monday yo ni ndathire igoti-ini okuria gwitagwo Bariso na ngikora anake ni eri ni ndathiite ni undu wa mwanake omwe no ndakorire ni aya ni eri koguo ugu niguo gwathire no ucio wa keri metaini watia nowe wa mbere ucio wa keri niwe murume wa gaka ka mbere koguo marutaga wira ucio tondu ni arume aria wiga makomaga arume kwa arume riu muiritu ni gethoragwo kama korire makomete muiritu akioneka ni ekuruta ndui thiri kwa bau ni borageirwo na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno mwĩroreri na tũkũhe baba nĩ ũkorwo agĩtũhe baba wa kairĩtu kau nĩ ũkorwo akĩheana namba haha nĩgetha kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo no igua nĩgetha marathiĩ igoti-inĩ na ũndũ maingĩ mũno marabatara no igua nginya postmortem ona ũngĩrora mathiko marĩa marekwo na ũngĩrora nginya ithandũkũ nĩ maũndũ simple na nĩ ũndũ gũtirarĩ na mbeca baba no nyende ũkorwo ũkĩheana namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ harĩa rĩngĩ ũngĩenda gũkorwo agĩtũma mũcumarĩ wake kana mũndũ ũngĩenda gũtũma support tũtanaingĩra kũrĩa mathiko-inĩ namba yakwa ya thimũ ni 0740 590 528 nicokera rĩngĩ 0740 590 528 iyo niyo namba yakwa ya thimũ we ndũrĩ thimũ mamu wao nĩ arĩ thimũ mami wao reke njuge ena thimũ no ndaikaraga gũkũ atigire kana kau ge ka mĩaka ĩno na agĩthiĩ na kuma thire ni ndamone Saturday muthenya ucio wa mweri 28 koguo kana gĩkũo maikara na baba kana gaturite na cuwe mwari wa nyina eku ucio mwari wa nyina eba ucio wanjiro eha nĩ oke netwo wanjiro oke leo namba ya mundu uyu nono uyu isena hapa leo ana namba ya mundu mwingine sister uria wahurirwo namba yandikitwo neku ni mwari wa nyina no ciakuite ukagirei ndikambe goke kari ndikambe kaheana namba ndake mo igire aya na wara mataroro ni gwite yoke guthi hara kigongona-ini turikia media no nginya tige atoya ithuothe guthi hara getha twambagiririe aria maroyo matwarithagie ndereti no nginya twendereithie mwirorerike tweterere namba ya sister ya kairitu gaka gakorwo agikati oke nigetha kaheane namba yake na no nigetha gatari nginya uria kahuriirwo nigetha tuthie twikite nigetha tuthie mathiko-ini riu tukorwo tugithikana twaria nako ri no guthie tuguthie ona no namba tuge uka kaheane
Nĩ wakagĩra noguo gũthikanwo mwĩrori noguo nĩguo maũndũ mahana na nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno na gũkũ nĩkũ Ngucuĩ Kĩrĩnyaga Mwea Kĩmbĩmbĩ Mũrindũko andi we na kaũndũ ũngĩenda kuga kairĩtu kau gokĩte kegũnyitĩre ũguo niĩ no njugire nĩ kĩeha mũno nĩ ũndũ wa gũtũragĩra kana kanini ũguo na gatirarĩ na mahĩtia marekĩte kana haha gatirarĩ na mahĩtia karekĩte na kũragwo na njĩra ya ũnyamũ ona korwo nĩ kamaragĩtwĩrire kararĩ na ũru rĩ anakorwo nĩ thirĩ wa karakĩrĩ naguo rĩ tũmarĩhe nĩ wa gũkĩra gũtũragĩra mwana niĩ ndĩ tata wa mũirĩtu ũcio tondũ ũyũ ithe nĩ brother nĩ sister yake thank you mũno na pole sana na sister yake nĩ akorwo agĩkinya ũgũtũgeithia ũtũre marĩtwa maku na nginya ũtũre wahũrĩirwo thimũ nĩgetha coke ũheane namba ya thimũ kwa marĩtwa makwa nĩ Lucy Wanjiru Mugo Makena ni sister yakwa kĩrĩa he date 27 kĩrĩa thaa kenda nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ DCI makĩnjĩra hena mwĩrĩ monire thiva tũitũkĩrwo tũkonifirm kana nĩguo na namba yakwa marutire njara-inĩ ya mwĩrĩ ũcio we nĩwe mũkũrũ kana nĩ ũcio nĩ niĩ nĩwe mũkũrũ harĩ ũcio na twagwĩta haha nĩgetha ũkorwo ũkĩheana namba nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũngĩenda gũtũma ũteithio na ũngĩtũmĩrwo we nĩ gũkinyĩra nginya baba wanyu nĩ mũhota gũbanga maũndũ mothe heana namba yaku na uge kũruta marĩtwa marĩkũ namba yakwa nĩ 0742 16 50 23 kũruta Leonard Mwara 0742 16 16 50 23 marĩtwa nĩ Leonard Wambugu Mwara Leonard Wambugu Mwara kana Mwara na namba nĩ ĩno twandĩkĩte hau mwĩroreri o kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo no ũkorwo ũkĩnyitĩra famĩlĩ ĩno na ũyũ nĩ mũirĩtu nĩyo sister yake rĩtũ gakorwo akĩũragwo na namba yake nĩ yandĩkĩtwo Rũhĩ nĩyo gakorwo akĩhũrĩrwo ke twambe tũthiĩ harĩa mathiko-inĩ tũthikane na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkuonia maũndũ ũrĩa wothe marathiĩ na mbere na ũthiĩ na mbere na kwĩrorera ma nĩ mathiko manjirie thaa 3 na nginyagia thaa ici nĩ kĩndũ nĩ thaa kenda ĩrorete nĩ thaa kenda ĩrorete na matirĩ marathikana koguo reke tũthiĩ tũthikane arabu kumania na hau nĩ tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũkorwo makĩhana twende Asanteni. Bro, wewe, utapeana hiyo namba tuachane na hao wasi. Hiyo ufara tutaki. Nanse wako thie ũngĩũngĩte haha mwaria nĩ ũndũ wa mwena wa family Nanse wako thie ndona nĩ atũmana koguo tuoka mũgambo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe haleluya tukenage hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa mwathani gwĩkwega kana gwĩkũru tũgeka atĩa tũgakena na tũkamenya atĩrĩrĩ Ngai witũ ndatũtiganĩrie hamwe na ithuĩ maũndũ mekĩkĩte Ngai atũhe hinya wa kũũmĩrĩria na kũmenya atĩ gũthiĩte ũguo Ngai egĩikaro nĩ kĩu kenjuge ndĩ mwena wa family rĩtwa nĩ Margaret Kanini wa Mũthĩra Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa nduge ithuĩ ta family nĩ tworĩrwo nĩ mwana mwega mwana tũrendete mwana mwathĩki na ona tũtirona vau ararĩ vangĩcoka ũũ ĩndĩ Ngai nĩ tũrauga oke kũroraga family ĩno na nĩgetha etũrie ĩthũ rĩu rĩa Makena nĩ tũrendete Makena no nĩ kũrathire ũguo tũtirĩ na ũndũ wa kuga tũkwĩra Ngai no wega Ngai akumio mũno nĩ ũndũ wa kwaria mwena-inĩ ũcio wa family rĩu kwenda kũmwĩtĩra mũciari ũrĩa araroraga mwana ũcio tangĩaga kaũndũ angĩgweta ũka nyina Keni ũka Yesu nĩ wakĩoroka Yesu nĩ wakĩoroka rĩngĩ nĩ ndetwa nyina Keni no njĩtagwa Susan Muthoni wa Mũriũki
ndĩ mũiru wa nyina Makena na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda kwaria igũrũ rĩa Makena. Nĩ tũtũrĩte na Makena o kahinda ka mĩaka 16 tondũ ndĩ nyina wake ũrĩa mũkũrũ na Makena nĩ ndĩmũĩ wega. Nĩ tũkoretwo tũgĩtirithana nake o kabora o ta ũrĩa nyina mũreri kana mũtari nĩ tũrarangagia mĩario nake. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũrakinyire aragerwo ngeranio cia aramũgerire ngero na koguo twĩna ruo ta bamĩrĩ kana ta mũciari nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa mwana witũ gĩtegĩkinyanĩru gĩte wendi wa Ngai. Koguo twĩna ruo. Koguo kĩrĩa tũngĩũria ta bamĩrĩ kana ta nyina wa Makena nĩ kũria tũgĩe atũtirĩrĩri. Ũngĩũka kwaria na ithuĩ tũbe ciugo igũtũbe hinya no ndũgatũbe ciugo ingĩtũbũrithania. Ũngĩũka kwaria na ithuĩ twĩkĩre ciugo ingĩtũma tũkiranĩrĩrie na ciugo ingĩtũma tũkinyũkithanie bau mbere. Ũngĩũka kwaria na ithuĩ na tondũ ihinda rĩrĩ kwĩna maũndũ me moko-inĩ ma thirikari, aria na ithuĩ ũkĩgĩa gũtũteithĩrĩria ũrĩa tũngĩkinyũkia na ũrĩa tũngĩgĩa ngoro ya kũborera nĩ tondũ wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ ma thirikari. Kaũndũ kau kangĩ ndĩngĩenda kuuga nĩ kũhoya thirikari itũ ĩgerie gũtũteithĩrĩria nĩgetha andũ othe merute na gĩkuũ gĩkĩ kĩa Makena nĩ tondũ ayuthi aingĩ nĩ marora na makora matena ũmenyo na ayuthi maingĩ nĩ marora nĩ ũndũ wa aciari kwaga gũkinyĩra kĩboto gĩa ciana ciao. Ithuĩ tũraboya atĩrĩ ta bamĩrĩ ĩno ona ĩ nini ũguo ĩ nini na ĩroũkĩnyia ũguo ĩkĩnte nĩ tondũ no ũkorwo Makena aretirwo ũguo tondũ twĩ thĩinĩ wa wagi na tũtingĩbota ũndũ. Thirikari ingĩrĩre nĩgetha ĩmenye atĩrĩrĩ mwana ti wa mũndũ ũmwe na muoyo wa mwana ũtiumaga tita wa ngũkũ. Koguo tũkũmenya Kenya ĩtena ungumania kĩboto kĩa Makena witũ kĩonekana na nĩgetha ona ũcio ũngĩ amenye tũkumia Yesu Kristo. Koguo ngenda kuga ona obisi ya women rep takorwo no ingĩrĩrie ũndũ ũyũ twabota gũkinyũkia bau mbere. Ithuĩ tũtena binya wa mbeca no nĩtũbota na ũndũ wa mbeca. Koguo ta nyina mũciari mũreri ngaboya tũnyitĩrĩrwo ta bamĩrĩ na thirikari ĩtũnyitĩrĩre o ũrĩa kwabotekeka getha kĩboto kĩa mwana na mangĩ merute na ũndũ ũcio tũkumia Yesu Kristo tũmabinyĩrĩrie kũrĩa tũmwaru nĩ binya tũmũkumia Yesu Kristo. Thengi mũno mũciari, thengi mũno nĩ mũigue mũciari ũcio ũrĩa ena ruo nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Haha nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mwaria ũcio ũngĩ ekwaragĩrĩria handũ-inĩ ha mũrata ũcio ũngĩ uma James Kĩnyanjui ũkoragwo atĩ o kaũndũ. Wega nĩ njĩtagwo Kĩnyanjui na ndĩ mũhonoku. Niĩ ndĩ neighbor wa kairĩtu gaka na andũ a area ĩno na andũ tuge a area ĩno na area rĩngĩ mũrĩmo ũrĩa nĩ tũrĩ na ruo rũingĩ mũno igũrũ rĩa kairĩtu gaka kanini. Kairĩtu gaka kanini nĩ ingiuga mũthenya. Kairĩtu gaka no gũkorwo rĩngĩ gekĩirwo mathabu gakoneka family yako ndĩrĩ na ũhoti ona hanini no nĩ atĩrĩrĩ muoyo wa mũndũ wĩ bata mũno na kairĩtu kau to kararĩ ka mĩaka mĩnini nĩ gatuĩkaine kĩrĩa kangĩratuĩkire na angĩkorwo arĩa mekĩte kitendo gĩkĩ nĩ mamenyekete nĩ tũngĩhoya media na andũ arĩa othe maraigua thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kĩhoto kĩa mwana ũyũ tũrĩmenya gwĩ thirikari gwĩ andũ mamenyagĩrĩra mĩoyo ya andũ. Angĩkorwo kĩhoto kĩa mwana ũyũ no kĩage kũhithanio, andũ no makorwo na mbia nyingĩ na no makorwo na ũhoti mũingĩ, no nĩ atĩrĩrĩ ona tũtarĩ tũrakinya Ngai eke ũrĩa angĩenda gwĩka tondũ Ngai nĩ ekaga rĩ. Kwĩna andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo
makinduru na maundu maya na tondu andu ni matuikire atuheana mbia ni tondu wa biathara iria makoragwo makiruta ikaturio muthenya ngai akuo matu-ini no kihoto kia mwana uyu ri rekei gikithio na rekei kimenyeke na aria othe maratuthikiriria atongoria tondu mekuo aeria no women rep na aria angi na tondu tutiri na hinya wa kuiga wakiri kana kiria kingiri na tutiri na hinya ngata riu kufaulu wa guthika mwana uyu ni andu gukaria hwaini kungania mbeca na tutandika ri rekei aria maratuthikiriria na aria mena hinya na aria matetagira wanyonge mokire na meki uguo na mamenye kwi ngai uria urihanaga nguga nituiguite ruo muno na giko kiria gikitwo mwana ucio mbere ya okite kuragwo niokite akahurirwo kuria gwa Sowe ti mwana kiu akihurwo mbere ya rĩnene na muno na mwanake ucio oreire ũguo agĩtengerio nĩ ithe wa mwanake na akimwĩra amwĩraga ũka na nĩ ũgwĩtĩkia no ngũrage no rĩrĩ ndĩrenda kuuga ũguo ndĩ mbere ya Ngai no ũkorwo na hinya wa kũũragana no Ngai ekuo mbatu-inĩ no ũkorwo na mbia ũngĩheana nyingĩ no mbia icio no twende iheanwo no ihoto kia mwana ũyũ rekei gĩtendeke media fuatiliai hiyo mambo ili haki ya huyu mtoto ipatikane na Ngai amũrathime mũno nĩ tũngĩcokia ngatho mbere nĩ arĩa makoretwo magĩũka gũtũteithĩrĩria MCA marĩa maheanĩte indo ciao nĩgetha ma-support ũhoro wa kufaulu kwa bari ya mwana ũyũ na nĩtũkenete mũno o mũndũ ũrutĩte kĩndũ gĩake akaruta ciringi yake ti ya buru na angĩkorwo kwĩ mbeca wanaruta igatuĩka cia buru iria ũrutĩte igũrũ rĩa gũteithia the family ĩno ningĩ ti cia buru na Ngai witũ aramũrathima media teithĩrĩria itoo nĩ mũteithagĩrĩria na nĩgetha maũndũ marĩa mahithanagio makahota kumbũka mwĩna kuria maũndũ maya na ũrĩa mũrathi mũkĩonganagia mohoro anĩrĩrai na mwanĩrĩre na mũgambo mũnene atĩ mwana ũyũ nĩ arabatara o ta ũrĩa ciana iria ingĩ cianakua cianabuatirio na ikona haki yao mwana ũyũ nĩ haki yake Ngai amũrathime. Thank you, Mr. Kinyanjui. Tũgĩũka kwarĩrio nĩ mũirĩtu ũcio ũngĩ hena mũndũ watũhatũra handũ tuma na ngwendaga oke aha kanjaga kaũndũ angiuga na katuge tiga nĩwe tũtĩngĩhatũka ũka Wangũi ndiũĩ kana tongere tũrakinya aha tiga nĩ Wangũi watũhatũra handũ hau. Thank you mũno. Nĩtũrĩrĩte matukũ maingĩ nĩtũhoete matukũ maingĩ no rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyu ĩwona wamona mbere ciugo ici. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Wangũi kana nyina Ndĩritũ ũhonoka na kwenda Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Full Gospel. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa waigua mwana mũnini arutwo muoyo rĩkoragwo rĩ ruo na nĩrĩturaga na nĩrĩrakaga. Nĩkĩo wonirie andũ maturwo maikũrũka mahiga-inĩ na rĩrĩa maima hara maima na ruo tondũ mũndũ mũbĩci nĩ kũnyitwo anyitĩtwo na ithuĩ nĩka tũrarĩra Makena nĩ gũthi kwara thiko na kĩhoto kĩa Makena nĩ tũrona no kĩanangwe igũrũ rĩgiĩ mbeca. Tũkahoya tũkoria atĩrĩrĩ tũikaraga bũrũri wĩ watho kana ndũrĩ watho mũkanjokagĩra inyuĩ mwĩ tenti-inĩ tũikaraga bũrũri wa watho kana ũtarĩ wa watho. Angĩkorwo thigari no irutwo prison ciũke ciũrĩ andũ na tia ngasi nĩ ũndũ wa gwetha kĩhoto kĩa mwana rĩ nĩ kĩhoto kana nĩ mehia
Andũ mekoreragira kihoto kia mwana uyu nake mũthigari oka kũdivendi wake monye gũtigekwo mahĩtia Makena koragwo arĩ ngũkũ kana arĩ mũndũ arĩ ngũkũ kana arĩ mũndũ. Kwa hivyo mimi nimesimama hapa nikiongea na mkubwa wa hii nchi. President wetu Bisitu anakuomba tukiongea kwa hii Jumamoto utuangalilie nchi yetu tumetumiwa mbaya, haswa mahali kunaitwa Mulindoko na mahali kunaitwa Gathigiriri. Watoto wetu wametumiwa gay. Na ukisikia mtoto ameoa ndio sasa kunasemekana kuwa bibi awe anatumiwa kama gay. Watu wakaaji wa Mulindoko, mtakubali watoto watumiwa gay ama tuseme hiyo ni sindwe pepo? Mtakubali watoto watumiwa gay ama sindwe pepo? Kwa hivyo si tumesimama mbele yako rais, tukikuomba baba yetu, si tunakunjua tuko nyuma yako. Hakuna siku si tutasimama tupige serikali yako. Si tunaomba Mungu hii haki ya huyu mtoto kuanzia leo iwe inapatikana na ipatikane kuanzia saa hii. Kama mtu ana pesa, mtetezi wa mwananchi mwenye mnyonge ni Mungu peke yake. Kwa hivyo juu tunajua rais uko na nguvu. Kwa hivyo si tunakuomba tukiwa tumesimama na tuko na uchungu, si ndiye tunazaa. Tunaona watoto wanakutusi na si ndiye tumezaa. Kama sisi tunaongelea watoto wetu wawe na tabia mzuri, hata sisi tunakuomba hii kitu ikome na ikome kabisa, na watoto wao wanasimama wakiwa wanaoa mabimbi. Juu hakuna kitu kiliambiwa, kama ni jicho ione, kama ni pumba ni mapua ipumue, lakini wewe enda tumia ile kitu ingine bila haiwezi tumika na hiyo njia. Kwa hivyo si tungeomba kuanzia saa hii, mimi nikiwa mama na mimi ndiye mimi nasaa, niko na uchungu juu ya huyu mtoto. Juu afadhali angefukuzwa, Mungu angepatia huyu mtoto bwana ingine kuliko kuua mtoto kama nyoka. Hiyo ni uchungu. Na mwenye kuua bado anajiringa akiwa ndani, atatoka na atakaa pale juu ya pesa yake. Na ni kweli atakaa. Juu kama polisi wanakuja kupiga watu na tear gas, si tumeona atakaa. Lakini si tunaomba haki itendeke. Haki, mimi nataka kuongea na watu wanaongea. Haki itendeke. Haki itendeke. Hau hangi ndarugama gucokeria atongoria nie ngoragwo muteti ona honokete. Ndarugama haha gucokeria ni kuria heshimiwa turaringaringeire murango na maratwitika. Mheshimiwa wakwa mumbunge wa Mwea, Ngai arokurathima na kuongerera matuko maingi. MCA wakwa Kabiriti nawe Ngai aragwika maundu ma bata. Mheshimiwa Ngahu, nie ndirakuhendirie ati ndi waku nigetha unjehererie mbiro ya thibitari. Nie ndire waku, nie ndi wa Mulindoko. No tondu ni uranjekire wega muno Mheshimiwa Ngahu ni uranjekire wega muno nikunjehereria mbiro mana atuika wa guthikwo muthi. Ngahu ke haria wendaga gugakinya ndukanahingirirwo ni mundu. One mucio tari mbere kana thutha, na ndirakuhuriire ira na ndunanjuria mwana kana arakuire ira. Uranjirire njoke njoe family tuthike ruguya tuthi twehererio mbiro. Andu acio nimekete wega, nimukũnyitirĩra thirikari, nimũgũcoka kũrumia thirikari. Tigare mũndũ ũcio mwathurire kura yanyu rĩ, gwĩciria Makena tũtingĩrarutĩirwo. No tondũ nĩ wathuranire nĩkĩo ũrona tũretĩkĩrio gũthika Makena. Mere maingĩ mũthenya ũrĩa aiguire kũndũ gũkũ kwĩna ruo, akinyire mũthenya wa mbere na agĩũka agĩtũnyitĩrĩra. Arĩa maraiga thirikari ndĩrutaga wĩra mangĩrotoma na macindwe mũno. Kĩhiko gitũ na ruto kĩarĩ gĩa 2027. Raiti nao tũtingĩka divorce nginya 2027 ikinye. Ukweli ama si ukweli? Ukweli ama si ukweli? Arĩa marenda itĩ merwo mahorere, arĩa me wĩra-inĩ mambe marĩkie wĩra. Nanga kwĩna gĩthurano rũcio noke? Kwĩna gĩthurano rũcio noke? Tũgathurana 2027 nĩguo kana teguo? Kura yanyu ĩkũ? Mũhuko. Nanga wĩretwo nĩ mũndũ ũheane. Githĩ tinyo mwandĩkanaga? Githĩ tinyo mũbutanaga? Twetĩkĩria mũnene wa bũrũri atũrutĩre wĩra nĩguo kana teguo? Tũcoke tũregister na SHA. Waregister na SHA rĩ, waga gũthondekwo koria atĩrĩrĩ, mũnene ũranjĩrie thika register na SHA ĩraga gũthondeka nĩkĩ? No ndũkambe kwĩrwo thirikari ndĩraruta wĩra ũtambĩte gũthi kũregister na SHA. Nĩ ũhoro wa ma? Ũguo niĩ ndarũgama haha ndĩna ruo rũingĩ mũno hana mũtumia. Nĩ ndĩrarĩkĩrwo gũya na ndĩrona kana gaka. Na ndĩraigua ruo mũno tondũ ndĩronire tarĩ karĩa gakwa.
na kungikora turi ciaraga ciana igakua ta ngiti aciari kigongona inye muikarite haha ni mugwetekera thikaga ciana itakinyete miaka ni mugwetekera ciana ithikagwo ni manyina kweli ni mugwetekera oguo rira mwana andu mathi kuria ti kwaga adabu kana kunyarara kigongona ni ruo ruria rwina andu ni horo wama oguo twina ruo na nginya riu ndagika ino na twarikia kihoto no tugwetha twarikia kihoto no turetha na thengio muno andu aria maguikaritie kigongo mukuikaria mwiri kuria ndakinya haria ni mwetekera kunjathikira na mwetekera mwiri woyo thengio muno Ngai wa muoyo mwike wega tukirikia tucemanie thutha wa hema tuhote gucia kimwe tondu kwaima gwa makena rucio ni wa mbui wakwa na ciana itigakua ta ngui twi guku tuci tumesaa tutithiaga kuhuthirwo uria gutagiriire ni ciana tuciaraga no ti kundoneti ciana Ngai wa muoyo mwike maundu ma bata. Thank you muno Wangui. Thank you. Wangui ni gungugite handu tuma tuhatite okana andu maigana undu mona ma media na twarikia kuibithania nake mwana onke wa muico na ni wa muico aretwo Monica Wangeci uka Monica Wangeci hari ori na geria kuhiuha na ihenya na ndukahuthire ndagika nyingi Monica Wangeci hiuha hari ori na ihenya. Juma Dei kande narata ni rwimbo twina ruo wehoyaga korwo ni uramenya kuma na rwimbo to nginya ndinenge kwana I'll never forget you, I'll never pretend tumepita kwenye jua. Murega wengi amanitani wangu siwa ndereva na demo korofu wakena arari murata witu ithu turatinda maitho nake haria kuria kwa mwari wa nyina nituraikona ithu tutigito tukera Ngai athi na mbere na gutumiriria tumutigire hau Ngai. Thank you muno Wangeci ona igwa mucokerie ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda gwĩta mũthomi wa rũgano oke Edwin na Pauline o harĩa ũrĩ ũke ũtũthomere rũgano Pauline harakisha ndio no hiyo makiria maugwa Orega nikumathomera rugano Eulogy of the late Purity Makena Mugo. Birth. The late Purity Makena Mugo was born in the year 2008 in Gushu, Kirinyaga County. Her parents are Edward Mugo and Lucy Millie Muthoni, siblings to Lucy Wajilo and James Kenyo, cousins. To Kennedy Kinyua, Edwin Moremi, Esther Waboi, Evelyn Wajiro, and Pauline Joki. Life. The late Purity Makena Mugo lived well both with friends and family. She also loved her grandmother Magdalene Wabura Kadenge, where they lived well with her till her demise. Education. The late Purity Makena Mugo started school in the year 2012 at Gushu Primary School, where she completed class 8. Demise. Kehuroko. The late Purity Makena Mugo lived well until date 26 December 2024, where she went to be with the Lord. It's God who gave Purity Makena
and He is the one who has taken. We loved you, but God loved you more. Glory be to His name. Amen. Uthoma rugano rwa mwendwa nĩ irĩ Purity Makena Mugo. Gũciarwo Purity Makena Mugo aciarirwo kũrĩ mwaka wa 2008 mweri-inĩ wa gatatũ tarĩki 8. Aciarirwo itũũra rĩa Ngucwĩ kũrĩa aciarirwo nĩ aciari ake Edward Mugo mena Lois Muthoni. Mwendwa nĩ irĩ Purity Makena arĩranĩirie na cousin ciake nĩmo Kennedy Kinyua, Dickson Kathungu, Esther Wambui, Pauline Njoki na angĩ aingĩ. O kũrĩa marĩrirwo nĩ cũcũ, kũrĩa maroreranagĩrio nao nĩ cũcũ wao Magdalene Wambura. Aciaranĩirwo na Lucy Wanjiru na James Kinyua. Gĩthomo Mwendwa nĩ irĩ Purity Makena aingĩrire cukuru-inĩ wa Ngucũ Primary School kũrĩ mwaka wa 2012 kũrĩa athomire nginya kĩrathi-inĩ gĩa 8. Gĩkuũ kĩa Mwendwa nĩ irĩ Purity Makena, gĩkuũ gĩake nĩ kĩonekire kũrĩ mweri 16 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ wa 2004. Ngai nĩwe waheanire Purity Makena na nĩwe wamũcokera. Aroihũrũka ũhoro. Kahinda-inĩ gaka ndĩrenda gũcokeria kanitha mwaro na nĩ ũndũ wa weu wĩtĩtwo nĩ Makena. Nĩ Makena gũkũ. Nĩ mũramenya mwĩtĩtwo nĩ Makena gũkũ? Makena nĩ wamwĩtĩte gũkũ. Ngwenda tũhe Makena gĩtĩo kĩa mũico kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na tũkũmũpe na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya gũkira, gũthikĩrĩria igongona rĩa mitha, na njĩra ya kũruta ngobia akorwo wĩ mũndũ mũrũme na wĩna ngobia mũtwe ũrute. Ndĩnuga mũtumia arute. Ndaria ũhoro wa mũndũ mũrũme. Akorwo wĩ mũndũ mũrũme wĩna ngobia mũtwe waku ũrute. Na mwĩtĩkĩre gũkira twambĩrĩria igongona rĩa kũhe Makena gĩtĩo rĩa kũmũmagaria. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Cyrus Gacoki na gwitũ no gũkũ.
Bondo ikana mbeto na teri na ugacoka teri-inĩ no mothe nĩ yakũriũkia mũthenya wa iminĩro agũtware ũthamaki-inĩ wa mũciĩ wa masiũ wĩrĩ gatuĩke guo nĩkiei na rĩtwa rĩa ithe Rozumu mutambo. YouTube
kwaria banini.